Muthenya wa Saturday ndiretwo ni Pastor Helen marari na conference ya tumia na ni marakenire muno manjira wathie ugeithie no nisi gya thugu Nyeri Mukurwa-ini ni kuo ndirari on Saturday na twari na ihinda riega na andu maramenya niki kiratuma marware. Yes, githi ni twaciamukira doctor tukenaga muno riria ukite tufundithagia undu muno makiria no tukirika haria hiu hetheini wa ndereti tu muthenya wa umuthiri ni tuga detox kuruta giko mwiri ni uria njoi gathambo karia kanini kana kanini njoi mwiri niwe detoxaga kana tiguo niguo na kuo ru hatura detox ri gikoro kimete ku thiini wa mwiri. Thengiu muno ni kiuria kiu nima mwiri witu wina kindu gitagwo elimination channels na githungu hena ciega iria irutaga giko thiini wa mwiri. Kindu kia mbere twina ini, twina higo, twina kindu gitagwo mara colon na twina kindu gitagwo ngothi. Okay, ini rikaruta release giko igathie thiini wa secretary system ikagera njira ya gwikatia ya kuma na higo ikaruta giko ikagera kiria muhuko-ini wa mathugumo ugakagia na short call. Ngothi ni guthigina, colon ni guthifata munene ni rutaga giko. Haya, lungs ni cirutaga giko. Lungs cirutaga giko riria urahihia thiini na nja ni iraruta giko thiini wa mwiri na ni turi cells ona cells onacio ni cigeragia gwithambia nigetha ikaruta ikarelease giko kiu thakame-ini igacoka ikarutwo ni mwiri ikauma nja. So niki kiratuma mundu arware ikingwire nonisi agikuru mundu ndari giko thiini wa mwiri ndungirwara murimu o wothe agikorwo na giko thiini wa mwiri ndungirwara tugaga clean colon clean blood clean cells na utheru wa ciega ciaku cia mwiri handu haria ona natural thiini wa muturire wa mundu haria hena giko niho hakoragwo na nyenje gi doba ni makatima no nyumba itheru ri ndungena indo ta icio. The same thing na miri itu, viruses, germs and bacteria cikuraga handu haria hena giko, ciakora hena uriri warite wega ikahota gu spread na nikio raiguga hindi ya covid mundu wothe wina thina ni uraremererwo ni covid. You see, todo yaingira ni irakorwo riri wa gwikatia wa gutheremera. Exactly. So mwiri ni urutaga giko nima na tutirega na tuga 100% is very true. No riri mwiri ni machine otere yengi. Mwiri waku ni wagirirwo gwikwo service. Otore waga ngari ugathi ukamita wiro igathambio mwiri waku ni wagirirwo ni gwika service. No kuma riria waciarirwo wina miaka 70 nduri weka anything. So maita maingi tuoyaga mwiri kutwara service riria twakoma thibitari riria tweheirwo riu ngari ni thukire biu riu ni hindi uretha mechanic ndirathonga riu ndiraruruma irogamire nginya bara gatagati ndireka atia riu ni hindi ureta mechanic no ngikoni utwaraga ngari ino service frequently kuringana mileage iria wiritwo ri ndingikwama tondu ni uramirora ngari yo ni uramirora wega na ni manie makaga muno andu maroraga ngari gukira uria maroraga mwiri no tondu ngana mundu wete ngari ya diesel ekire petrol niguo na in case by mistake ikwoguo ne guthi gwikwo overload ya ihenya to ni guthu ni guthuka riu ta imagine mwiri ni urutaga giko no ni tondu ni twikiraga giko makiria ikaremerera indo icio citagwo elimination channels na ciambiria kuremererwo ikambiria gutwika weak igatwika weak to a point that mundu ni araria irio na ndiraigwa guthi kioro. Oho ucurugwania ni urare irio na nduraigua ndungena mundu agitengera kioro atekuigua. That is not nature. Nature ni urie uigue no ni tondu wa kuria irio iria itagireire ri irio ici itagireire nituruka kwaria uhoro wacio ri ni ire kuri irio ici itagireire ri niguo wiro muru thiini wa mwiri waku riu wekira indo ici itagireire thiini wa mwiri waku ri ikambiriria ku block riu ikahinga ciega ici cia kuruta giko. For example, waria irio itegukor for peristaltic movement thiini wa mara maku kuhihinya gutindika nigetha uigue irio ici guthi gukira thiini wa mara. Irio ici ciakira thiini wa mara twina urugari wa mwiri, twina body temperature decompose kana na githungu kana tukauga ikapetrify igathuka. Irio icio ciathuka no moka ikuoni ni irathuka ugathebea ukarungurirwo ukaibanda ukaihura gasi ndagitari macita gastritis, hyperacidity, wakora na kindu gitagwo IBS, irritable bowel syndrome, wakora kindu twitaga colitis na ni tondu waki mwiri ni warega kuruta
irio icio ni ciikara thiini wa mwiri no imagine mundu araria thikũ ithatũ ateguthi kioro na araria lunch breakfast supper na kwenda ndona gwira maria maita matano o muthenya na ndaraigua guthi ndangithi kioro to ndaraigua no we ageciria ni normal that is iyo ni bomb icetetwo thiini wa mwiri tondu giko giki gikuma thiini wa nda kiingire thiini wa thakame kiingira thiini wa thakame gikabiria ku overload kidney ikabiria ku overload liver ikabiria ku overload cells wona ikabiria ku overload thakame yaku nikio igwa andu mena kindu gitagwo stroke kana blood clot uragia blood clot niki uragia blood clot tondu irio iria uriaga itire na muoyo thiini wacio ni irio nguo tugaga irio waciikira metha-ini ti irio icio ndwagirwo kurora quantity ya irio tiga thimi kia irio rora quality ya irio icio ikiguteithia na tiga kurora kindu kiria njugaga na githungu tugaga not the quantity it is the quality na gikuyu igatia no gima wa na muoyo uria cithiini irio ciaku the life of food on your table ate irio icio cithiini ciguru wa metha ri cina muoyo hana atia tondu andu gitwikagira irio nguo koguo ngikunyita wega Dr. Rose ni gutua rire twiga ni ku detox ni guthambia kana kuruta mwiri giko thiini wa mwiri waku kiria mwiri utarahota kuruta exactly tondu iga ni turite indo nyingi muno itari njega ni tondu hindi gitwaririe horo wa cukari tukiuga murimu wa cukari ri tutiagirwo ni kurwara no turarora niki tondu excess insulin diabetes type 2 dari horo wa diabetes type 2 wina excess insulin thiini wa mwiri tondu urite irio cina cukari muingi mwiri ukaruta excess insulin riu excess insulin ni giko thiini wa mwiri waku na ndirahota kurutwa uria kwagiriire acha ni iraruta uria kwagiriire ni iraruta excess insulin igakira ni tondu we ni urekira excess sugar thiini wa mwiri nona na excess sugar in form ya cukari na in form of carbohydrate because carbohydrates kana starch ni chain of sugars niguo tugaga niguo nona so when you rare irio ici muno kogo iga call for more insulin na more insulin thiini wa thakame ni toxic ni toxins tondu riu ni gutuma mwiri uria mo ni kumitambura to ni aingiha thiini wa mwiri ugakorwo kira twitaga insulin resistant na ni maita maingi gacokera mwiroreri murimu wa cukari thiini wa thakame iyo ni dalili murimu wa cukari cukari thiini wa thakame ni dalili cukari thiini wa thakame ni dalili ya murimu wa cukari koguo riria uraikurukirio ni ndagitari cukari thiini wa thakame ri ndarathondeka cukari aranyihanyihia ni guthondeka dalili koguo guturwo nyuaga dawa nikio mogaga once diabetic always diabetes which is a white lie tondu you are not going to the cause ni insulin resistant wena insulin nyingi no wathi kwenda gitari akongerera insulin you see tiete nduri na insulin wena nyingi koguo tukwaragia horo wa toxicity so excess insulin thiini wa mwiri ni part of toxins niki ni tondu wa kuria uru ukaria uru iritagiriire insulin ikaingiha na wigani uri katwa na nigetha tunyihanyihie insulin ino thiini wa mwiri nikio tukaga riu horo wa detox tondu mundu wa cukari na detox yake tita mundu wa kawaida murimu ni uri detox andu maigua detox moyaga detox for any disease no every disease has got its detox tondu niri chemical compound thiini wa dawa icio iguteithiriria ku reverse murimu ucio koguo ni dawa exactly plant based ni irio cia kimerera dawa cia kimerera ni cia ngiriaga na thakame ya mundu igatukanio igetekira thakame ya mundu yani mwiri waku cioya dawa cia kimerera ri ni ihotaga kuhuthira dawa icio guthondeka haria hena thina you get tondu tutirathondeka dalili ririkana maita maingi tuthondekaga dalili tutirathondeka dalili turathi gitumi gia thina na mirimu ni indo igiri kwaga ke irio icio irona haha irona haha kwaga na giko nundu wa kuria irio itari na muoyo thiini wacio nundu wa kuria irio itari na irio thiini wacio irio icio ni giko mwiri utamaga ta giko thiini wa system yatamata giko ri ikaremerera kindu twitaga healing body mechanism mwiri ukaremwo ni kwihonia riu ni kwihonia na mwiri naturally umbitwo wihonie na umbitwo wihonie atia na nikio njuga maita maingi hana ngacokera gutire ndagitari ungikuhonia ndukanahenio ni mundu gutire ndagitari ungikuhonia that is a bitter truth ndagitari ekaga atia acha
Kiria urekira mwiri-ini waku nikio kionagia mwiri waku. Now get the point. Kiria urekira mwiri waku nikio kirahonia mwiri waku. We ni wongihonia na kiria ukuria. Na kiria ukuria na kiria gwikira. Koguo we uturite wi murwaru, we uturite thibitari, we uturite na ndawa, uturite na ndawa tondu hena kindu urekira thiini wa mwiri waku ikahinyiriria body healing mechanism, ciiga cia mwiri cia kwihonia. Na Ngai niombire mwiri na njira ya magegania muno. Tukerwo ni Daudi, Psalms 139 verse 14, we are fearful and wonderfully made. Ni Daudi agiciria atiriri uhoro wa body mechanism tuka wi science, uria mwiri wihonagia, uria mwiri ukuragia mundu kume no ina imagine ni nawe tware itumbi, that is stem cells. Mundu akiambiriria guthondekwa akoragwo stem cells. Every stem cell niyo itwikaga ritho, stem cell niyo itwikaga iniuro, stem cell niyo itwikaga ngoro, stem cell niyo itwikaga matu. Niguo. You see, we are stem cells. So stem cells ni kindu kia bata muno thiini wa mwiri to ni giteithagiriria mwiri waku kuhona. For example, ugeja njuiri, ndiragia horo wa njuiri. Ugeja njuiri, njuiri ni ikuraga ringi. Nimeraga niguo. Irakura niki? Ni stem cells. Koguo we ungiona njuiri yaku ndirakura, thina we stem cell-ini. Potige, gitari kinya egitore tutameraga kinya. Exactly, njuiri tarakura. Arabenga gwito titimeraga. Exactly, thina we stem cell-ini. Na stem cell he kindu kiagite thiini wa irio riaga tondu riaga irio guo handu irio cina muoyo. Haya, ngothi yaku ithuku. Uheaga ngothi igacokagio niki? Riu haha tiga urorire wega ri, kwe ndahite haha. Niwona ngothi niguo ni gucoka. Nona ngothi ni yacokire. Ni stem cells, ni wira wa stem cells. Warenga ndwara igakura ringi, ni wira wa stem cells. You see? So agikuru ndwara ciaku citikuraga thina wiha stem cells. Niki? Ni tondu ni wihuritie giko thiini wa thakame. Stem cells ikaremerwo kuruta wira waguo tondu stem cell ikuruta wira waguo kuringana na irio uraria. Kindu gia keri kionagia mwiri ni kindu gitagwo DNA. Iyo niyo wira wa DNA ri wira wa guthima ri wira wa DNA ri ni gutestwo muno na ndirarega niguo. No DNA ni protectaga your cells, ikagitira na cells ingienda kurwara ni igeragia kurwa itige kurwara. You get? Nejuga maita maingi no ugie na cancer cells, o mundu ya cancer cells na no ciambiririe gukura cigane size ino. Na DNA ihote kurwa nayo no ndu wa irio iria urekira na ndukamenya kana ni wari, ndukaigwa symptoms. You see? No njugaga riria waigwa cancer ihaha nyondo-ini wahutio guka igwa kindu kiimbite tiga gwicira ni hindi yo yambiriria ni kindu kiambiriria miaka 10 mithiru. Korwo ni wikaga detox, korwo ni usavicaga mwiri waku, wira wa detox ni ku rebuild, ku rejuvenate, ku restore mwiri ugecokereria, body chemistry igecoka uria kwagiriire. Na detox kit igateithiriria korwo hena wimbo ikaruta, korwo hena free radicals ikaruta thiini wa mwiri, korwo hena mamira thiini wa mwiri ikaruta. That is the work of the detox. But now giko kiu rigwa ngigweta mamira, acidity, giko riu kiu kia irio kiu gitumaga thakame rituheha ni ucuru. Giko kiu nikio kiremagirira body healing mechanism. Tuga stem cells, tuga DNA na he kindu twitaga microbiome thiini wa nda yaku. Koguo wina kioro kiregeire nda yaku umenye ni urarehe imbalance of bacteria in your gut. Haya, hena kindu twitaga angiogenesis. Angiogenesis ni uria riu ndari irio ici ciingira thiini wa thakame, cigathi thiini wa nda, ciingira thiini wa nda igathio, cigathi into chemicals, igathi thiini wa mara manini. Ciathi thiini wa mara manini ri, mara manini ikahinya carrot ikaruta juice yo ya carrot, igatwara thiini wa thakame. Yatwara thiini wa thakame ri, riu angiogenesis ikamukira irio icio, ciamukira hamwe na oxygen rira riega igatwarira irio icio cells. Okay. That is what we call angiogenesis. Na angiogenesis ni ndiraga nginya na horo wa mikiha ya thakame uria irakura to the even to the smallest capillaries ya thakame. Kindu kia mwisho kiria giteithagiriria mwiri kurwa na mirimo ni immunity, na ni andu aingi moe tu peke yake. Tuwe immunity. Andu moe tu waigware na vitamin C ri. Andu only immunity. Iyo ni andu maragiriria. But body mechanism ni ithano: DNA, microbiome, stem cells,
tuga immunity na kindu twitaga angiogenesis icio ithano na icio ithano nigetha ci maintain in good health na cihote kurua na murimo no muhaka ucio irio cirenda irio ciagiriire exactly na nikio twi haha riu ni tukurika haha irio icio ciagiriire na ni ugututariria no ni kuri na roiga detox to detox ika ni njui ni kuri detox ire yagiriire ni turona thiko ici ngoka tondu haha hena cucumber ngathia ngahihinya juice nganyua ngeira ni ngeira na wire wakwa ni da detox ngona macani mangi marendio mako ukanyua thiko igire gikonde gikuma tatutaririe ko detox uria kwagiriire na watwira ni dawa cia plant based na ni gwa kahinda kaigana kana ni gukuringana uria mundu arwarite twikaga o kindu kia mbere woka gwitu clinic to twina clinics ni tugakuruta gutiga detoxification program ni wide ti ugwa andu meciragia tondu ugwa detox andu meciraga guthambia nda ndungi detoxification program ni wide kindu kia mbere ni gutiga kiria kiratuma urware ni wanyita irio ici njuri itari na muoyo irio ici twitaga junks, deep fried foods, idio packaged, idio bottled, icio tukamba gutigana nacio wanyita riu ni ikinya ria mbere haya riu irio ici ri nicio ci mwiri nicio cirarehe kindu gitaga wear and tear of tissues to nicio koretwo ukiria nicio cirakurera arthritis, diabetes, high blood pressure, PCOS, goiter, hormonal imbalance, infertility, impotence na irio icio mathina mothe mari hawarikiria kuri oni mutwe, asthma, allergy, adenoids, gastritis, IBS mathina macio mathina nginya ma ngoro na irio iria mwiri uthondekagwo ni kiri uriaga you are what you eat. If the diet is wrong, medicine is of no use. If the diet is right, medicine is of no use. Because let your food be your medicine, let your medicine be your food. Urie irio ta dawa ndukare dawa ta irio na riu body chemistry icio cia kuhonia mwiri irenda irio icio icihuthire ta dawa ihote guguteithia riu woka gwitu tukwiraga utiga icio riu wira witu ni kuruta kuringana na murimu uria winaguo twina detox kuringana na murimu waku wona wina fibroids wina cyst twina dawa kuringana na murimu waku second kiria kindu gia gatatu riu gakuruta kuri u twoka riu haha haya ni twakinya yes riu tuka kuri irio ri kindu kia mbere osagwo ni indo igiri giko na kwaga koguo giko ni wira witu kuruta office kwaga ni we uthi wikire muci exactly so ndagitari arutaga 20% woka uruta 80% kwaga ki ni minerals and vitamins warora haha ri twina indo tofauti matunda twina tofauti maingi matunda ni makiria wa magana meri species more than 200 species matunda na matunda ri ni mari different taste, different texture and different color. Musamo ni tofauti uria muhutirie ni tofauti na marangi ni tofauti nituriuka tukwari horo wa marangi nigetha andu manyite uria turauga so today tutirariria horo cio turariria atiriri deficiency irio ici mwiroreri arona haha ri ici nicio citeithagiriria hinya waku wa mwiri wa kwihonia thutha wa kuruta wiro moru tugekera irio tugekera ici nicio cituheaga vitamins and minerals koguo ri ndirenda mwiroreri anyite uguo twauga tofauti ya nyeni tariu ino ni lettuce no ino twitaga salad lettuce na bado ino ni lettuce ici ni lettuce igiri cigitiganite koguo ri ni urona ni tofauti koguo lettuce ino ri chemical compound ri lettuce ino ri tio iharia no ciothe ni family ciele koguo wiki ino no uge ni ukure ino next week ukari ino no alternate uguo kana ukari ino thiko ithatu ukari ino thiko ithatu you can do like that no ni uko ona merugire no ino tikuruga ino ndirugagwo na hanini iriagwo injithi so tuthondeka salad na mathi Facebook page yakwa nimekuona uria thondekaga ndeitaga Adams Natural Health Center nimekuona uria thondekaga salad haya tuka we cabbage urona twina common cabbage nino niyo iriagwo ni agikuyu mati undu ungi ni wona riu twina cabbage ino na twina cabbage ino citega nigetha mwirori agicione uguo twina cabbage ici igiri so cabbage ici igiri ni tofauti riu tuturite ino na ni wamenya ino ni very effective na DNA
ino ya papo tondu ni kwa kindu gitagwo longevity irio ciothe cina rangi wa papo citumaga uture muno. Okay, yeah. Kwa kahinda karaihu andu maria irio cia papo ri tiga maonire beetroot bara maria itukanetio na matunda twekera na igua utari wa githomo wa matunda ikorie tiriri twitirie kabiti kana tutigaitirerie exactly. So nona icio cina tofauti koguo ukiria cabbage rimwe no uge wiki no nguri ino kana ndi ino steamed ino ndi njithi kana ndi ino steamed ino ndi njithi no ciria no steamed na no ria tikwa cook hani ucuru go steam hanini exactly hanini na no uria cicieri ucitukanite githondeka yeah no thondeke salad no citukanie koguo na watukanie no ikuruta wira okay wacitukania ona no utukanie no neno na lettuce na no ikuruta wira no utukanie no neno na cucumber okay haya cucumber ri twina mithemba iri twina common cucumber kirekio tuwi adegi moe no mathiu ino uyu muraihu tutimui tero muno ungithie supermarket ri ukuona muhindi ni uroya cucumber ino na muthungu na akoya lettuce ici mundu muirira ya lettuce na akoya cabbage ino tutakiuri ni wona tondoi no ndukona muthungu ucio kana muhindi akiarara-ini ithu thibitari tondu ni arahe body mechanism yake kiria kiagirire we ukuga nduri mbeca no warwara ni ukuona 200,000 cia kuriha thibitari no kuma bado uri omurwaru ndukuma we muhonu tondu no urari ongereire wega uigwa andu makiuga ati kuria wega kwigora ukarigura mara tugaga good health is wealth tondu na mundu agikorwo na ngoroba cigana guku Nairobi na ni murwaru na ni aratuthikiririo na thaa ici oragia mbeca icio ni ciake na ngimenya secret ni irio so twina English cucumber na ino igoro ni kuiria ni gitumi igoro okay na taste ni tofauti ino ni more sweeter than this ino chama na cucumber ndirugagwo andu ingi mathia kuruga cucumber na ndirugagwo so twina different tuoka kwi grapes ara grapes ici twina green grapes twina red grapes twina black grapes na ciothe irio ma supermarket na ciothe cire supermarket ici muno andu maguraga ici peke yake niguo so ugithie kugura ri no uge wiki no ngure ici next week ngure ici the other week ngure ici kana na urume kanini na wikire thani-ini no rie no problem yes kuguo ogu ihana tofauti no mwirateithia kwena iria irateithia angiogenesis kwena iria irateithia microbiome kwena iria irateithia stem cells kwena iria irateithia immunity nona niguo so ni iteithagia mwiri in a different angle kuguo mundu agirirwo kumenya niki uraria tuoka haha ri twina family ya berries kuregwa tari mugunda wa Eden ana twiragwo go back to Eden ngayomba mundu amuheire irio ici ariage Genesis chapter 1 verse 29 ni mundu enda guthoma ni akuthoma hau so tuoka haha ri ni ukuona twina berries andu moe on strawberry ni makatima strawberry ni ndare ino ni family cia ndare tuga berries ni family cia ndare so ino ni strawberry very high in vitamin C ni njega haha twina kindu twitaga blueberries blueberries very effective for DNA area ugire DNA na brain ukikorwo na thina wa brain ri kana ni urana muciari na tinda kiriganirwo ri agirwo kugurirwo blueberries na akagurirwo kindu gitagwo almond nuts not almonds walnuts icio ni walnuts yes walnuts na blueberries ni njega na brain ugatuka but nigetha irio icio irute wira ri ruta wiro muru ukahota ku detox no kuguo onongire ici tha ici onongire indo ici ciothe uterutite giko gutiro ndu twikite kuhota kuoya uria kwagirire no gutura wi muru ona ngimoka makajendekte ni ndurite nyuite juice ndurite salad na kumbe ni ndiaga uru tondu ni njigwa ndirandeithia nini no ti muno riu oka gwitu twamwikira detox agathi na mbere kuria irio icio onaga miracle ningi thiagona mundu ukomete ukarigwo kana egukira nginya cucu mukuru akomete ukarigwo kana egukira no ngai thiini wa indo icio mbite niekirite chemical compounds cia guguteithiriria body healing mechanism ihone thutha wa kuruta giko ino itadirikani itagwo atende gitari ino tutaga raspberries yes ici ingi ndunere ni raspberry koguo twina strawberry blueberries raspberry ni njega muno na hormones yes raspberries are very good watumia tuikare exact mundu athiire arora kindu ri akona kiromwa 200 kana 150 kana 300 akauga cina goro no athi duka ne kugura nguo ya 3000 gwikira mwiri murwaru waniriire tikisare ito rimwe nyendaga manyite uria ndirauga niguo so ha twina kindu kingi this is bottle gourd yeah this is bottle gourd nita kinya kiana zufa twina bitter gourd
twina bottle gourd na gourd ni family cia marenge. Okay, na nikiona twina butternut, twina irenge ria kawaida pumpkin. No koraga mundu aria riri pumpkin kawaida ndaririkana kuria butternut. Ona butternut no njega. Na butternut na marenge maya mangi mena different compounds, medicinal compound. Kogo agiro muthi waria butternut wiki ino, next time kirage ya kawaida. Exactly. Waikera ugeotanitaga uguo. So bottle gourd twikiraga salad-ini kana uka juice. Ndi kurugu eno. Asha, you don't cook ukaruge. Tuone uri hana theini kana umenyure. Ni ukuwa. Ni ukuwa, no ni ndiwaga njikiraga kira kindu. Ukenda kuwa no we. Ona makaro no mega. No mega. Niguo. Exactly. Tuka haha. Uri we uria niki tutari na ho ya green peke yake. Hena dune na hena dune, hena ya yellow. This one has beta carotene. Okay. This one has chlorophyll. Ino ya green. This one has lycopene. Lycopene. Okay. Those are active ingredients thini wa irio icio iria iratuma iteithiririe body healing mechanism. Okay. Nikio itorona ndirahuthira medical terms nigetha mundu we muci anyite. So ici ri na ni very high na vitamin C ici ciothe. Koguo na riria wina homa ni njega. Ni njega na boost immunity. Yes. No, ugenona thondekaga salad. Ndamera mathi Facebook. Adam's Natural Health Center. Urore formula ya salad. Adam's Natural Health Center ni ndimekagirira formula ya salad uria mundu ekaga na nginya turio TikTok Rose Munyinyi 6. No mone twe kundu guothe. So another thing toke haha. Aya meta what ya? Ni wa mona gwiciria mundu wa kamera ni araturutira wira mwega fiu. Muno saimo. So ici ri he mutumia uranyonire irangigura aranjuria kaicio iriagwo ndamurira nikio ici supermarket. Cihana ndabibi. Riu ici ri ino ni Chinese, sorry, ino ni Chinese tuciitaga microgreens. Microgreens na githungu. Greens ya GRA. Greens kawaida. Oh, greens. The green color. Greens, yeah, okay. Microgreens. Microgreens ugiria ndego ihana tondu ndego ni ndiciikaga u ikamera u. Ndego. Riu ni waciongerera value addition. Within your seeds ciaku. This is sprouting na githungu. Okay. Ni sprout kumeria. Gutuma cimere exactly. So microgreens ino ni Chinese cabbage, neno ni radishes. Shika sprout. Riu ici ri itirugagwo. Either uciikire smoothie-ini kana uciikire thiini wa ki? Wa salad. Okay. Nimekuona mathibici-ini nimeguciona thiini wa salad. But tugire nigetha ici guteithie tie we kwenda shortcut ukuruta wira wa tuhu ukuthira mbeca nyingi kugura indo ici wona cia guteithia hanini tina guteithia muno. Reke turute wiru. Reke turute giko. Reke turute manyama. Reke turute njohi icio turite unyuite. Reke turute makeki macio na ngano iyo turite urite. Ni thumu wi cama. Sai wothe. Cai wothe ni thumu wi cama. Nituri aririria. Haya, ndeithiriria maya ni makuno. So, makuno no ona na ti mothe ndarehe. Ino twitaga ni mari type nyingi. Species nyingi fiu. Ino twitaga stick mushroom. Na ino twitaga oyster mushroom. Okay. Ici muno ni cikuraga gicagi. Mona haria hena ndiye tuciitaga ati ndariganirwo icio ciumaga mbura yaura. Dafinado. Ti plants. Kiria hena wadudu maumaga utuku. Guya. Guya. Haria hena guya ri ni ukuona maya ni makuraga muno. Okay. Na andu ingi ni thia kweneria kurite ngamaka ngoraga andu magicikinyanga uguo na maguru ngamaiguira tha. Nuona makuno ni irio njega muno thiini wa stem cells. Kaingĩ na ndagĩtarĩ ni kũrugwo na kũruga. Exactly. Ici kũrugagwo ore turugaga nyama. Ino akiri substitute ya nyama handu akuhuthira nyama ungienda. Ino ni protein njega. Yani protein njega fiu. Na ndire na calories, is very low in calories. So ni irateithĩrĩria mwĩrĩ waku. Tariu mangĩthia au Facebook nimekuona thondekete ici garuga ici ni ukuruga ndukuria cinjithi. Waruga ici ri ugathondeka salad ukarianiria hamwe. Na uthondeke salad ya cabbage ici igiri na njoye nyanya ya red. Nona ndina colors. I'm playing with colors. Ndiraria kindu kimwe. No ni kuri makuno poisonous. Ni kuri one species gwiciria normal poisonous. Okay, no. Just one species. Okay. Twigire thiini wa seeds and nuts. Haya, gukuru kwene kuo kwina na kamwira tukinyete hau ri mundu no uri icio ngiri atia ni turi uka kumonia uria turathondeka salads. Nuona no uri ci thiini wa salad. No riu turi uka kuonania salad icio mithemba mingi tuthondekete nigetha mahote kuona uria irarika. Indo ici no uri ci thiini wa smoothie, ni turi marera smoothie mone na no cihuthire thiini wa juicing. In fact, irio ici 90% ya irio ici ndukwenda kuruga.
90%. Tondu hinya uyu waku wa kuhonia mirimu ri yendaga irio njithi, tondu irio njithi nicio cina chemical compound. Chemical compound icio waciruga ri ni kuraga uciurugaga. Koguo uraria uhonie nda na cells ciaku ikaga. Koguo wahonia ndari kiu ni giko. Kiu gigugu circulate thiini wa thakame. Cells nacio ikaga nutrients. Tugaga diseases are toxicity and deficiency. After long term. Wakahinda ugiona wi murwaru umenye wina deficiency of nutrients. Na no tutinge pump na irio nduge peke yake. Koguo thini wa irio nduge tuka incorporate more food na tukanyihia irio nduge. Tukanyihia irio nduge. So twina moka gwitu ucio niguo twira tumaheaga recipes. Tondu mundu no arigwa tiri icio guthondeka atia. Woka gwitu wina shukari, twina recipe ya shukari na detox ya shukari. Wina pressure the same, wina cancer the same. Wina fibroids the same. Ona mathina wena irio riu tukwiraga riu wina fibroids nundu wa kwaga kina muno riu nikio tugupump muno, you get niguo gretari gwenda twambe tuikirie nigetha tukunde tumae tugicokererie nigetha riu tukingirire wega hari icio weta seeds na nuts twina cashew nuts twina njugu twina maundu matiganite tugucokereria mwiri wa Kameme TV guku tikugi ni gwa Kameme TV tabarira ni yarikiratha turathi na mbere uhoro wa kwaria kurigita miri itu muno makiria na irio cia kimerera na ndagitari atutariria no nginya wambe urute giko kiria ge thiini wa mwiri waku. Imagine ugurite ngari ugaikara nayo miaka 30 kana 70 utari wa mitwara nginya service. Ugacoka ati no uramikira maguta no uramikira petrol na nigukigucia uria kwagiriire. Uguo noguo miri itu igitarie tugicokereria tugukorwo tugikiaria uhoro wa seeds uguo tutariria na nuts itiganite. No ndugagithie haraya tugucokerithwa kahinda gatakire kuraihu na ndore ciuria ciaku na mawoni maku kuria mwena wa Facebook ndugathie haraya kitwambe tuthie matuka-ini.